Korea ti kuhoya ngoma na nikyo Makombe Pilot aragwitira dina nene ya Valentine tariki 14 mweri uyu wa keri kuria mukawa-ini wa Bruce Prince Hotel Thika Road kung'ethanira na Garden City Mall ni thaa imwe cia hwaini o nginya ruoro rugitema. Mwago uyu ni muthuranire niamu uthagathagitwo wega ni kambuni iri igweta ya urugi ya Msafiri Caterers iri tongoragio ni Makombe Pilot. Aini mari igweta guku bururi-ini ni mehariirie gukuringithiria rwimbo o wega hatari mihehu o nginya mithwire gendare. Naguo tigiti wa kuingira mwenjoyo uyu no ciringi 1,000 peke yake ugaikara ite cia regular, kana 1,500 ugaikara gite kia andu aria mari igweta kana VIP. The Valentine Special Dinner ukireherwo ni Makombe Pilot wa Gikuyu TV. Ndukanatire niamu kuria ti kuhoya ngoma.